Hau nĩ hega. Mũtikĩmahũrĩre karũhĩ kega ndamũthaitha. Na thimũ yakwa ndiramĩona andũ a Ngai. Ĩĩ thimũ ĩyo no ĩmakie. Ndiramĩona. Eh? Yumaga metha-inĩ. Eh? Ĩĩ niuma hau. Angĩkorwo he mũndũ woya thimũ ĩyo nĩ mahĩtia manene. Hmm? Eh? Okorwo tu nĩ woya thimũ ĩyo mene. Ĩ mteja. Eh? Nĩ sawa, ũcio nĩ akĩiya. Ena ũhoro. Yuma haha thimũ ĩyo yuma haha. Eh? Tigana nawe, okorwo rutaga wĩra ũcio nĩ arĩgarũrũka. Githĩ tiguo ĩ? Nĩ arĩgarũrũka. Aya metagwo golden couples. Rĩu mwĩbangĩte atĩa? No waragia? No John? Reke John agwete. Yes, mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Ithuĩ twĩtagwo Golden Couples na nĩ gĩkundi gĩkoretwo gĩthiĩte wega kĩ na mwaka ũmwe rĩu na mwe na mĩeri 3 na tũkoragwo tũkĩnyitanĩra twĩ ta gĩkundi gĩkĩ gĩa couples Mr. Mufia na tũkoragwo tũgĩtwarana hamwe na Jose na mũtumia wake na nĩ tũgĩthiĩte wega na niĩ ngwendaga kwaria on behalf gĩkundi ĩĩ tiga gũtukanĩrwo mũno Ngai nĩegũka nĩgetha njoke ndengererie my senior ndamũnengeria na tũcoke tũrute indo citũ tondũ tũcicokanĩrĩirie hamwe ci ciothe na ningĩ nĩ ũkũigania no nĩ wega njĩre andũ aya a Castrol Media na arĩa angĩ a Kishi wa Muthoni geragiai ona gĩkundi ta gĩkĩ kĩega kĩragocithia Ngai mwagĩgĩposti tigai gũtũpostagĩra wa kũrina ũrĩa mareka maũndũ moru mwathani arokĩgocwo kana tiguo andũ a Ngai tondũ nĩ mokaga magongona-inĩ maitũ na mũkona viewers ona maũndũ mega ona rĩrĩa mũhunjia kũhutia kiugo kĩega nĩ twega magĩposti ĩ nĩgetha maũndũ mau makagĩra mũno na ũguo tondũ ndĩ wa TV nĩ tũkoragwo TV ĩtagwo nyũmba itũ TV na nĩ mũtũkenagia ona inyuĩ mwathani arokĩgocwo asante sana my senior nĩ ngwĩtĩkĩria nĩgetha tũgĩcoke tũrute indo citũ na mũbia gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩmuĩte gũsupport Jose. Thank you very much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you. O toguo mwaigua mwerwo ithuĩ twĩtagwo Golden Couples na niĩ ndĩramwarĩria etagwo mũtungata Ibrahimu Mwaura wa Ndũng'ũ na gĩtũmi gitũ gĩa kũnyitana ti tondũ wa ũndũ ũngĩ nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩra ta nyũmba na tũhote gũcokanĩrĩra ta andũ a Ngai nĩgetha tuonanie kĩoneki gitũ na tũhote kuonania atĩ nĩ kũrĩ handũ Ngai angĩtũtwara ona tũrĩ andũ anini na nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩka nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ tũrĩ ahotani. Amen. So toguo mwaigua tũkoragwo twĩ mũthuri na mũtumia so ũngĩigua nĩ ũkwenda gũtũ join na nĩkĩo twĩ haha nĩ tondũ wa Jose na mũtumia wake nĩgetha tuonanie wendo wa ithe witũ tondũ rĩrĩa twĩ hamwe rĩrĩa gĩtũtongoragia nĩ wendo na ngwatanĩro nĩ tondũ wendo nĩguo wohanagia maathani mothe na tũngĩagire gũka tũtingĩonirie Jose na mũtumia wake wendo na nĩ tũngĩmonirie atĩ tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao na nĩkĩo twĩ haha nĩ tondũ wa kwenda kuonania wendo na ngwatanĩro no ngoro andũ acio ũguo marĩ athaka magĩrĩte ũguo nĩ tondũ ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao noguo mahana nĩgetha mahote kuonanĩria kĩonereria kĩa harĩa tũrathiĩ mũbĩra witũ na kĩoneki gitũ nĩ atĩrĩrĩ atĩ mĩaka ĩrĩa ĩroka na gũkũ mbere mbeũ ĩrĩa ĩgoka na rũciaro rwitũ rũkanagĩa na andũ makeruta nao ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na ũhoro-inĩ wa gwĩka maũndũ mega monanĩtie wendo na ngwatanĩro. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Twĩra nĩgetha tũsupport Jose na hatirĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmire tũke nĩgetha tũrũgame nake na nĩgetha tũmuonie atĩ tondũ nĩ ũmwe witũ nĩ tũmwendete na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ twĩ naguo just support him nĩgetha tuonanie solidarity ya wendo witũ hamwe nake na Ngai amũrathime. Haya, marũgamĩte oro ũguo reke tũmahũrĩre rũhĩ wega, tũmahũrĩre rũhĩ wega. Haya, itanoya mbia ciao nĩgetha hatikagĩe no na na andũ angĩ mekuga nĩ matigĩrĩrwo tondũ maikara thĩ nĩ ngũtukanĩrwo menye arĩa mategũkĩte na arĩa megũkĩte. O aya marũgamĩte ũguo tondũ aya nĩ meyũĩ. Angĩkorwo nduma ho kana ndũra support Jose na ndũrona kanya kau, rũgama na igũrũ. Itegũtara Ng'ethe Steve tondũ njũĩ nĩ egũkĩra hau. Itegũtara mũtungatĩri Mĩrũgi, itegũtara mũtungatĩri MC Daddy. Ehe, mũndũ wothe woka thutha-inĩ ũkai haha nĩgetha nyambe njoe mbia cianyu. Ng'ethe Steve ũkĩrai ho. Mũtungatĩri Mĩrũgi ũkĩrai ho. MC Daddy ũkĩrai ho. Mũndũ wothe ũtasupportĩte ũkai haha, ũkai mwena ũyũ. Ũka mwena ũyũ Ng'ethe Steve. No ũcio waiya thimũ ĩyo tondũ egũthiĩ kwendia. We wakora we wona mũndũ agĩkwenderia thimũ ya ĩtagwo One Plus. Ĩyo thimũ ndũkagũre. Ũcio nĩ mũndũ mũũru na nĩ mũici. Na nĩ eka ũru mũno mũno mũno. Nĩ akĩhĩtia. Kaba akĩnjokerie ndĩmũikie kĩndũ. 0724 Joseph, namba ĩyo ĩha? Ngora haha. 0724 304 632. Ũyũ etagwo mũtungatĩri MC Daddy, ongerera mũtungatĩri John Paul amuongerera tu ciringi 500 tondũ nĩwe ekũrehete. Nĩ njega na thimũ MC Daddy. Ũyũ nake nĩ mũtungatĩri tũmwĩtaga Mr. Joram, mũtungatĩri Joram kuma kũrĩa Rwai. Nĩ Rwai? Mathire Rwai? Ciringi 1500. Mũringĩre ikarũhĩ kamwe ũguo. Ta njoya hau. Ũcio nake etagwo ciringi 200. Thank you kairĩtu gaitũ Ngai akũrathime. Ũcio nake nĩ mũtungatĩri Paul kana Mĩrũgĩ na mũthenya wa Saturday ĩno rĩu ĩroka ĩtiguo. Mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka Jose. Nĩ tũgũkorwo na igongona inene mũno rĩa mũtungatĩri Mĩrũgĩ harĩa Juja. Wakinya Juja harĩa borithi-inĩ o hau ũguo he kanitha mũnene na gĩbaũ gĩkoragwo gĩ barabara gwetagwo Fly Eagle na ĩgakorwo ĩ ordination ya kũmũtua kana kũmũhambĩria ngathĩ ya reverend tondũ akoretwo na atungatĩri aingĩ nĩgetha ahote kũmeheherera. Githĩ tiguo? Na nĩ aheana ciringi 2500. Mũhũrĩre irohi wega. Thank you mũno mũtungatĩri Mĩrũgĩ, nĩ tũgoka Saturday. Ũyũ nake etagwo Ng'ethe Steve na nĩ aheana ciringi 1500. Mũringĩre irohi wega. Asante sana. Hena mũndũ ũngĩ? Ani? Ani Kinyũngũ, ndũke ta rĩu tondũ ndarĩkia na aya nĩ mũtungatĩri ndĩreta.